Hi guys, thank you muno mwiroreri wa KTG official gatho cia mwanya we ukoretwo uteithio munene kuri nie ugakorwo kirorera video ciakwa ugakorwo gi-subscribe na ugakorwo gi-share Ngai arokurathima na onawe kuri utindaga aragutumira uteithio na arotuma onawe usupportwo kuria utindaga thank you muno ni tondu wa gukorwo ukirorera video ciakwa na tuoka tukamenya ati ni kuri na undu tureka ya murathime thank you no gutwika uteithio kuri aria turoka nao magenda uteithio mugatwika uteithio munene kurio ni hurirwo thimu nyingi muno na ngero ndimucokerie ngatho ndocio niguo kahinda gaka ndimucokerie ngatho eroreria KTG official ni tondu ni mutwikite uteithio kuri andu aria tukoretwo tukireha na amwe makahota nginya gukorwo ati nimeguthie thibitari Ngai witu amurathime na amwike wega na ohoga kuririkania uhoro wa mweri 15 na ni sore muno tondu video ni cio njariti uhoro wa mweri 16 na ndiracokire kurora mweri 16 ndirona ni muthenya wa Sunday koguo ni muthenya wa Saturday wa mweri 15 mweri uyu ukite tugakorwo haria Kenyatta Road tukirora atumia akuru andigwa tumahe irio turuge hamwe nao tutinde hamwe nao tugikena hamwe nao na nigetha thutha ucio matwaririe kirathimo na marihi ni ciringi 1000 tu na ngirio yaku ni guteithiriria handu hanene muno ha mutumia ucio atwarirwo kamutu kamucere to make sure atumia cio ni maria ta kiumia kimwe uguo makorwo matigukorwo na thina wa irio na ni mwaiguire amwe ni akuru muno mathia kurimia ciringi 200 nigetha mone gia kuria na ithuĩ tugatwika uteithio kuri andu acio tumahe kindu gia kuria ta wiki imwe kana ona wiki igiri nigetha na ithuĩ tucoke kuigira na kirathimo mweri 15 tugathie hare Kenyatta Road na uririkane uria tukoragwo twi smart dress code ni purple and white nigetha tugathie tukorwo turiega na tukambiriria mathaa ma thaa 7 ni tondu tutigeka ta mutugo uria twikaga wa dinner tugakorwo na lunch muthenya ucio nigetha tuhutie society toguthie guikara thi na kuria na kwaririo rita riri ndenda twike na cieko tuthie turore atumia acio na tumahe mwihoko na ithuĩ ngoro citu cigue wega no ciringi 1000 tu no utume namba-ini yakwa ndiriracenjia kana till number yo ugikirwo hau thi na nigetha maundu macoke gukiagirira na wanyona uguo ni ndagiuka muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndoka twarie maundu matiganite na ndoka dinoka de wiki tuoka na ndata ya Ngai ni mukoretwo mukimuigwa ng'enda-ini akaria maundu mena uritu na urikiru wa kiukia Ngai muno agatutara kuria guothe anagerera na Ngai agacoka akamurathima na ni murata wakwa twaine kahinda kanene muno ti mwaka umwe kana miaka 2 kana miaka ona 10 ni miaka mingi muno no riu hindi anga twakioine twari 9 no Ngai akirio mwega tondu maundu ndimagithia magicenjagio ko ngwenda wikare hau kuma ritu amberiria video no onginya hindi ya turirikiriria nake Ngai atuike wa gukurathima Kate nebe Eure nyama ni cui hayo nisiageire ni wajuinde kanini miaka ni mingi no ni makiria ma miaka 20 exactly 20 something actually ona itakikanitie ona nitakire nginya na mwana I know actually ni makiria ma miaka 25 yes I can confidently say that perfect ni tene na no wahujagia Jesu na no wendete Ngai I tell you na reke gikwire hindi ndakuonaga ndariri I was in a very abusive marriage oh dear hindi yo ku ndakuonagira I was in a very abusive marriage riu ni ndokaga gukwirorera guthikiriria ni wahunjagia na turedio na tu speaker tungi ukahunjia na gakari kari na inirioru no Ngai ni mwega to ni acenjagia maritwa mandu no kiria ndona gitari gia cenjia in fact mwiri ni ndona Ngai ni akuheire mwega nikio thani na giciko ti Jesu ni ngoro honoketie ni nie kwihangira no riu kindu kiria kia makia ri na kuria wega tukuhoya ngoma actually ni Ngai ritu kuria wega exactly ria ni gukora Ngai ritu kuria wega itiguo kuria wega na kuria Ngai ri Ngai akiumba mundu ri aintendete akaria kiria ekwenda ti kiria kioneka kiria wenda na muiga mugunda-ini wa Edeni ri amuigire kwina matunda nigetha waigua kuria ipo muthi ukaria waigua kuria passion waigua kiria kwenda ungikona muthuri atonya nyumba orie niki kirugitwo ri muthuri ucio ena thina
wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩrĩa wenda ĩni na Ngai nĩ atũhotithĩtie na waria ta Ngai ugage let there be taguo mũthenya no njuge let there be chapel he ũndũ kugaga atekerete hinya waku ndwĩru nĩ nginyĩte au nĩ hinya wa mbia iria ũtigire ndwĩru nĩ refu rĩu ũkinyĩtio nĩ Ngai ũikarage ta Ngai akĩomba okauga nĩ kũgĩe we have the creative word atĩ let there be chapel hau nĩ hinya wa mbia iria ũtigire This is not disability. By the way, can you boss on Korea? Don't you go away, Mokono? Who made the Ugo? I don't know. Ate Udurata was a jerky. Uduria Utter was a jelly. They don't have a sweetie. Yes. The nigger sweetie. Ndaka ero agiro guo no Ngai ni mwega Ngai ni mwega ndugakirie hau ndugeugũrie ndeto icio hau ndugakire me no kahanago ũ na hindi yo ndiuka ni mathara wari namo tondu yari nena nene nĩ ria nĩ mũgũnda ũngĩaga ũhoti wa kũrĩma thangari yari nena nene we nĩ wendagia guoya na ũgakĩhĩngĩca andũ maigana ũna no ndiamenyaga ndarĩ rĩrĩ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ahehe ona ũndũ mwega ndũngĩwona mũndũ akoe blind Yeah. I call it blind view. You were still very handsome those times. But very naive. Very naive. Naive thina. Mathina maria mundu ahanaga te muhure shock. Na hindi yo ri ahujia ni mahuthitio muno. By the way, githiguo. Monago maria guruki. Na monago mena thina. Andu ani andu mena thina. No na rio ihiga riria ria meniro ria Kinene. No rio ria cokire gwika atia. Na koguo ni ndakena. Amen. Na ni ngoretwo ngiona show ciaku. Iria very very powerful show. Thank you. Na show cina riri very interactive na show cina mafundisho manene muno. Thank you. Maundu maria tureka muthenya umuthi na maundu maria turatura na nikio kiratumire gwethe na ni thank you ni tondu wakwa gutuika available even ona wina schedule kari muno tondu haria wanjomora kitire no Ngai na nie Ngai ni ahete grace iyo na riu nduguri ni makinya ndingikuret down. Amen. Thank you muno na hindi yo twakioine nuyo na ndakire o kanini na ndiakire ona by the way na ndiari muhonoku hindi yo hindi ari muhonoku ndioine na mwathani uria njoine na mwathani muthenya wa umuthi no na ni Ngai no akinginyukithitie makinya maigana ona and I'm glad. Thank you muno ni tondu wa gwitikira guka yo na mwire ni urona ni atire ndoikarite uru ndire muru ni ucogothetwo ni cuma ici iguraga indo icio ri tutiraihanĩrĩirie nacio Ngai nĩ ndĩrona agĩka wega na koguo nĩ ndakena thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na rĩu rĩ ndinamenya ona nĩ atĩa tũkwĩra mũthikĩrĩria ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo rĩ maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ mũno marĩa mararitũhĩra andũ na niĩ rĩ ni kwenda tu tondu wi ndungata ya Ngai na ni wonete maundu maingi ri kwina njuragano nyingi muno thiini wa bururi tutiramenya atiriri kana ni kigongona tutiramenya kana ni ihinda rikinyite no undu ucio ni ura disturb ni ura disturb muno warona na guku wathie news-ini nuthu ya news ni njuragano wathie kuri social media nuthu ya mohoro maria mothe okuona ni njuragano. What is happening now? Riu ketire andu maturite moraganaga no riu twi thiini wa technology maundu ni maratuika highlighted ni mara highlightwo muno no andu maturite moraganaga ngimoragagwo uguo na bururi ugakorwo wina thahu tondu njuragano itirehaga kiundu kiega mundu angikeitira nyumba either ni guitwa kana ni wa muita nyumba iyo ikoragwo rungu rwa judgment na mugiko ari muge muno tondu niyo angigura mahiu that is ng'ombe kana mburi kamukwa ndakuneaga tondu kamukwa ni point of contact mugiko ndari mukigu yari point of contact na andu ni maregire kumenya ni kuri migiro ni kuri thahu na ni kuri maundu ungi kama kurehere ndiro na irumi na banene ya andu ari urona magithie barabara ri makuite gikuo na gikuo ni opposite ya muoyo mundu ria uthuire Ngai ni endete gikuo niguo mariko marauga
thĩinĩ wa Proverbs nĩyo thimo 22 verse 4 ĩrauga gwĩtigĩra na kwĩnyihiria Jehova kũrehaga ũtonga, igĩtĩo na muoyo. Kinjo ũngĩgakorwo ũrũgamĩte handũ mũndũ akũrũgamia kũũria kũrĩa bangi yendagio ũguo rĩu ũhana, wagĩrĩirwo kũmenya ũtanacokia kĩũria ndũĩ kana nĩ ũĩ kũrĩa ciendagio, ũmenye mũndũ ũcio akũrora ona ũnja koyo wa igũrũ mũno. Nĩ ũrabatara mũndũ akũrora amenya biũ kĩũria kĩu kĩangĩkũria mandũngĩrigwo kũrĩa ĩkoragwo. Yes, rĩu rĩ gĩtĩo kĩronania nĩ ũratwarana na Ngai. You be honored. Actually, I like the version in English tondũ yugaga the fear of the Lord brings wealth, honor and life. Wow. Na kiugo life na Kĩhibrania nĩ kuga joy. Joy nĩ muoyo. Andũ aingĩ matikuĩte joy ya Ngai. Kĩrĩa kĩ attractaga kĩndũ gĩtũre, na kĩndũ gĩothe kĩnjo kĩ muoyo nĩ gĩciaraga. Kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩtwaraga. Kĩrĩa gĩothe gĩgĩkuĩte kĩgucagĩrĩria ngi. Kĩndũ gĩothe gĩkuĩte kĩgucagĩrĩria ngi. Ndawo ũngĩhikio nĩ mũthuri mũkuũ tondũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno akuũ no matiũĩ nĩ akuũ. You see them but they are dead corpse walking. We nĩ gũkua gakua na agagũkũraga gũtũũro waku ndũgatobora. Now, he maũndũ magucagĩrĩria gĩkuũ. Mũndũrũme ũtarĩ hadabu atĩ ndarĩ na thoni ona no akome na mwarĩ. Na mũndũrũme gũkoma na mwarĩ na ndũkamake Kinjo ũramaka. Nĩ ahingũrĩra mwana. Ndĩramaka nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ndĩramaka nĩ ũrĩa ũraria Gĩthũngũ na wanjĩrĩte atĩ ndwathomete. Ndĩ mũthomu. Ndĩ mũthomu hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ ahingũrĩre njĩra. Nĩ ndona ũkĩnjiguĩra tha. Ndĩ mũthomu, aca ndĩ mũthomu brother, my sister. Gĩthũngũ mama. Gĩtigakũmakie. Ndĩ mũthomu, mũtwe wakwa ti thimbo. Ona hikĩtie ndagĩtarĩ, ona mũtumia ũrĩa hikĩte nĩ ndagĩtarĩ. She's a medic. Na ciana ciakwa nĩ thomu. Nĩ ũrĩ cera gwakwa nginya ngui ĩrĩa njigĩte ndĩmĩaga nja tondũ nĩ thomu. Niĩ nĩ nyendete gũthoma. Thomde. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũhunjia 10 ithano rĩngĩtuha rĩnogagia motori wagu. If the axe is dull, if the isanwa is dull, too much strength is needed, but skill brings success. Ĩrwanyita koguo ithano warĩ nĩ mĩtwe itũ no nginya yũhĩge na hunjia marũa na gũthiĩ Bible school rĩ, I will tell them they are fools. Yes. Roho mũtheru ndathiaga mũtwe thimbu. No nginya ũkorwo wĩna knowledge. Anyita. One of the biggest topic ahunjia othe magĩrĩirwo kũmenya nĩ topic ĩtagwo apologetic. Tauga apologetic. Aca nĩ gũthomithia Kinjo apologetic. Please say that. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre o hau tu. Na mũthikĩrĩria wa Kinjo official ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ thahure wĩkuo nĩ ũndũ wa ikuũ iria cironeka. No mbere ya ũguo ndĩrenda tũgeithio nĩ mũtungatĩri atwĩre we nĩwe na kũrĩa umĩte nĩgetha rĩu niĩ nĩ anyenderia guoya piũ wa Gĩthũngũ tondũ kwaya kĩrauma na maniũrũ apologetic. Yes. Yesu ndei. Rĩu ũrenda geithania? Geithia andũ aya gũkũ gwĩtagwo kwa Kinjo official na ndũrĩ woka tondũ nĩ ndĩ woka rĩa mbere. Hallelujah. Yes. Rĩu ngũgeithania na ruga ta ithano. Wĩ mũceo wĩ aciata. Bonjour. Bonjour. How are you? Wĩ mwega. Wĩ mwaro. Hallelujah. O mũceo. Wĩ mũceo. Thomo abau tukonenge obo. Obo wĩ kwatio. Kwatio you. Nĩ ro mutabania Bishop Shama. Tagwo Bishop Shama. Bishop Shama. Bishop. Tiwo. Nĩ kũrĩ kamba rĩkũbuataga. Rĩngĩ mũno by the way. Rĩu eke ma feel at home. Yes. Na andũ arĩa mekũrĩa Njĩrĩmani. Bonjour. Tiwo. O mũndũ acoka gĩte. Bonjour. Bonjour monsieur. Bonjour. Bonjour. Bonjour monsieur. Oh, bonjour monsieur. Rĩu andũ arĩa mekũrĩa Njĩrĩmani kũrĩa awithĩra nĩ matheka mũno. Tirĩrĩ. Oh, rĩu ũgacoka ũkauga atĩ ũngĩ. Tigana na ndeto cia kuga. Rĩu ngũthĩte ngeithanie. Ngũthĩte ngeithanie. Au no, ũĩ na nĩguo nyendeirie. Abotige. Rĩu rĩ mũndũ ũĩ maũndũ maingĩ ndatinda akĩaria. But ndauga good morning. Or hwaĩ-inĩ mwega. Ndagoca Ngai. Nĩ kanyaga gũcemania. I don't know. You're not my daughter. Actually we are age mates.
we mukoro kugira ndungikiaria uguo we ke ndi mukoro kugira piu haya really yes I thought you ndabakandungiaria uguo ni ndĩrenda Ngai amuthuri ne agũkũhe sorry ora nĩ mukoro Ngai nĩ agũkũhe na nĩ wega tondũ wĩ mũcanũku wĩ mũgĩ Ngai ndendaga irimũ ndendaga irimũ nĩguo watu no nĩ wendo rĩu wendo no maugaga nĩ blind nĩ maheni wendo ti blind nĩ wagĩrĩirwo kuona nĩ ũrĩ maitho wendo it's a language of its own na gũtirĩ mũndũ ta understandaga language iyo nginya gĩtumumu nĩ understandaga the language of love kosa wendo ũngenagia tondũ rĩrĩ mũndũ mwĩndũgu nake mũrikĩrĩire mũno rĩ mukimumunyana ri ukaraga automatic uhingite maitho no ngihiti uhingurie maitho wagirwo kumenya mutire hamwe iyo ne mbuthe ndakuhe mundu ndagatithia kweria au ati angari akwendete where do you feel it is a feeling ate tacokera hapana kijotira baba ure ndresiria horo ucio ate nduno no kihoya Ngai utithwo kidisturb andu kiraga andu ate hingai maitho tuhoe ni ubuthi mundu utendete Ngai ndangĩhinga to no ahinge no ni ahingũrĩtie yes rĩrĩa nginya ũrikĩrĩte pio mbere ya Ngai ukoragwo hinge by the way ukoragwo hingĩte you are right because when you're worshiping God is intimacy definitely no ndu ciumaga thĩinĩ waku rĩu ona ndĩrĩa muthuri na mutumia me thĩinĩ wa kĩrĩa irio iria rĩagwo itekũhoerwo wĩkoraga ngia namba ithano yaingĩra maitho nĩ ũhingire atikwenda no ngĩtia wone hingũrĩte wagĩrĩirwo kũmenya you are not together mũtirĩ hamwe nĩ mwĩkũĩrwo hingũrio gũkinjore mũndũ wa gũkũrĩire maitho nĩ ũkũmaka but that was an right note kijo by the way nĩ ũrĩ ũkatwarie topic ya rĩrĩ ya wendo tũrĩaria wendo tu ũmũthĩ tondũ we wanyitũkio ũguo rĩ mũgũnda ũraga na rũtere reke twambe tũhete na tware foundation rĩu ngũkwĩraga ũhoro wa mũhunjia wothe nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo apologetic. Apologetic is a scientific, systematic defense of your faith. Waigua ndagweta science ukamenya ni knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukiaria ndu itekura na ora ndiragote ndenda gukubundithia kinjo gitu. Rĩu science ni knowledge. Andu matikaranagia muno thiini wa kihiko ni undu wa wendo. Ni knowledge. Na andu Ngai moraga ni undu wa kwaga knowledge. So there must be knowledge in your life. And knowledge is 3, 2, 1 and action. Knowledge ni kindu kibata. Knowledge is power. Na ni kuri knowledge acquired iria uheagwo cukuru na ni kuri knowledge Ngai decide akuhe andu ake. Wisdom. No. Is there a difference? The big one. Growth ya mundu ukura kuma knowledge. Ukauma knowledge ugathi understanding. Understanding ni gutaukwo. Knowledge ri irakwira this is a cow. Riu nigetha umenye cow iriaga nyeki ikaruta iria ria white ri ikoragwo knowledge understanding gutaukwo. Na kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Thaburi 119 verse 130. The unfolding of your word brings right and understanding to the simple. Andu aria huthu. Riu understanding yo gacoka ugakura ugathie level ya gatatu itagwo wisdom. Wisdom ti miaka tona ni kuri andu mena mbu ya kuru akigu thimbo cia andu na mandiko maugaga thiini wa thimo 17 verse 3 mahiga ni maritu na muthanga no gitango ithi gitango kia mundu mukigu ni kiritu gukira cieri actually ni kirikaniro the provocation of a fool is heavier than both muthanga na tiri kirikaniro kia Ngai kirauga athomaga thimo 17 verse 3 niguo kuri riu ukindiri na mundu mukigu mundu thimbo ri umenye ni ukurutithia wira murume ungirakarirwo ni mundu thimbo mundu thimbo ni mundu mukigu and Ngai ni arenda tuhige na wisdom ni riri wisdom to right application of the knowledge kijo ni ugwetekera guthomithia wisdom is the balance between the height of greatness and the depth of humility oigananiru wa kiria gitugiru muno na kiria githi. Okay. The balance between the height of riu andu ari ogiri andu aria Ngai ateithia ri arathima na mbe utugathiri ko tangireka suri no tuke na gikwe asa na ni ndingihota to ni ndiciragia na githungu that's my weakness ni ugwetekira
niguo na tigwete aderete ya I know it is prudent to guturauga tondu njui ona mwiroreri ona kenera kena tutiarageria andu thimbo twarageria andu a fomu I know na ciugo ingire ungigeria njikire ati njikire na gikuyu ni itikuingira kana itikuingira na riri no uri urenda point iri urenda kuheana na mundu mugire atiri ungiciria education is expensive try ignorance ngiciria githomo kina goro caria urimu ni ona ungiikia mutumia thimbo utari muthomu ona gutari ndiro ni ukumenya tondu bai marutia haria barabara uguo gutiri mubango no mutumia giko kia muthemba na kiria kingataga muno atumia athuri muciene giko kwacoka kora mutumia wi giko aheaga muthuri irio thani ena giko na ndirani ni thani na uri ukawariria andu hanginya athuri aria matethambaga no gutinda atiriu gutiri kindu gicongita mutumia kuhe muthuri thani ndirire ina giko na ni thani ni ndirari horo wa thani kinyo na ndurataukwo ni njui ni thani ni uri ndirauga muthuri ni anyiraga na kaigwa kaba kuja wige koki urubura my sister na athuri aria nao makoma matethambite okoraga mutumia ni kwenjua araenjua ndarake ne toro gute ati ena giko ungirinda marigo meruhe ni urugare wara hale giko tikiaga gutherari ni gukuhagiriria Ngai muthera gukuhagiriria Ngai cleanness is next to godliness na Ngai ni mutheru na itureketie guthera na kiugo kiria twaiguire koguo gukwiraga wisdom is the balance between the height of greatness ati ni wigananiru wa kiria gitugiru na kiria githi muno koguo ri watonga kana wagia ugiri ni kwinyihia wenyihagia na wina ugi the height of greatness ndio tonga waku the height of greatness ndio thaka waku you humble yourself na Ngai ndiraga na andu me iguru athiraga na andu aria methi na ungiona ndagitari ureka mundu operation atakometie ucio ni mundu mugo mundu nigetha eko operation ni ndagitari professional aba kugonio ugakoma na toro ni gift kuma kwi Ngai tiga andu mathakaga no ngiaga gukoma ni ugukua narua no survive ungeikara about 40 days utekuria no tekunyua no ndunge survive ungeikara utegukoma na kiria giothe gitumaga wage toro gitiumanite na kwi Ngai kijo gukwira ma andu ingi urora mekanitha honoki na kwa sahujia na banene mena high blood pressure na banene mena mathina maingi muno to makuire ginya mathina ma andu aria angi matimenyaga one human being na nikio urakora ginya aya maroragana riu no torogana ni ho toroka ti ariu ni mari maundu maria mekenagia namo taru utananjite he mutumia ngoragia nake ndira muhoera atige kunywa njohi anjuria kiuria very tricky anjuria ndatiga kunywa njohi ri ndikenagia nake oh god that was she asked me ona ndeciria uguo ati mundu anyuaga njohi nigethe akene riu ana ndikwadvocate andu manyue tondu yo no njere ngiri ariu aria urona barabara ona na maranyua karikari matire na high blood pressure no ngithima niguo ahonoki aria tureciria ni sober and we need to address this kijo twina andu aingi muno kanitha-ini ti kuhonoka na ti uthingu ni mental disorder menayo mental disorder ni arwaru ona moeta moko uguo na iguru no mararira matirarira ni ro mutheru mararira ni maundu maria maragerera na gathina ka mutwe I know gathina mental disorder taru no amenya turahitukire hindi ya covid mawira maingi ni maraguire andu maraga mbeca so marriages irathuka yes kwina desperation nyingi muno ahunjia angi makandama marahinga ndoro rathie kundu kwa indo ici itahagwo gakora iti cia kanitha nicio iragurwo na speakers so ni kuri na undu ucio na gutirio na thirikari iria ikuo irahota ku address thina uria andu menaguo mental health koguo thina umwe munene ria andu menaguo ri ni wa mutwe because victory na uhotani munene wanjagiriria mitwe na mutwe waku ungikorwo nduri raini na kiugo kia Ngai no wahitana tondu mundu ni mutwe riu no ugiciria tondu ndaigua ni urenda kuhikari ti akuhikio tu ni mundu tondu wona mundu tore and handsome wa mbere abomu assess mutwe na ngwiciria thengia na gwitia marua makiria ma status cia mundu kana ni murwaru murimu uria utahonagwo ri ni ukunidi kuroranga mutwe wa mundu wambe thigwe psychiatry wambe ningi we Ngai no akuhete meciria no hote ku assess umenye mundu uyu ena gathina ka mutwe ndinjiriga guthie ngathia kanitha this stage ngiona mundu smartly dressed riu ngicirio no uyu ri no pastor tani twathie kuhunjia ni Michael Rick
ngemoria we mwega ni uria njurire marokite hwai marakagia mwaki wa micakwe na ndore na ndogo mundu ucio no agirwo kwaria nake no menya mundu ucio mutire hamwe he andu mari kiria mari rihabwe umwe wao ri agikora director akimwira ni ri wanyona guku ri ni kunjiga munjigite guku tondu nie ndahonire tene nie ndahonire tene ndari gwo moraga ko discharge niki akiurio haya niguo na mumenya nie ndahonire ri ona Kariuki no kamumona guku twathire gwitubira twatinikire twathita gwitubira na ni ndamuhonokirie tondu ari gukua mai haya bakora mundu akane nomo neku mutioka ndimwonia haria ndamuigire mathi atia mutwarire na hau na hu thutha wa muti makorire mundu hangitwo muti iguru akimuria awe akire muite ni nie ndamwanekire hau otagerio wa ndamuhonokia kuma mai-ini mundu ucio ni mundu nomo ko discharge Kijo nagaka ne kama ndabona kiramu ndemo itasire na niwe waita ndaitirwo tene no wamuita na arauga hiri arauga nenomo amonekire otagerio amonokia ruwi-ini nigukue gukuaga ndiwe ndu ucio nio twina umuthi niyo twina ona amwe maratuhunjiria ukorwa TV-ini uguo karigwo atiriri kare DJ Afro ukire TV-ini yaga DJ it's so quite entertaining mundu kijo mundu TV-ini ndari kindu akwira na tuma mbegu no gatuma ugakora riu ri uratuma na aratuma na ihenya muno aikarite ono kinganagia kwaria githungu gaka ni kuga be very careful Kijo be very careful when a naked man offer you clothes be very careful when a naked man offer you clothes agite gwikira niki ucamaire muguruki enui na akwira rutangue wikire no urute ndungiruta. And that's how society is behaving. Unaona, we have so many cases here mental. Ukarora andu angiri ona cioho ya mohetwo ri ti physical ni mental. Exactly. Ungioya horse hinya wothe power wothe thimagwo na digiri imwe itagwo horsepower imwe. Woe digiri umiohe mukanda no gererie gite kia plastic digiri yo ndiri kundu igithie. I mean on a horse barathi tondu mentally ni njohe na kuri andu aingi nguthi turi maumite bururi uyu magathie bururi wa ruraya no ni ohe guthire kindu Ngai, and this is a gift Ngai agikuhe kindu gitagwo freedom. Ibuku rimwe ndathomete na ndaheirwo ni Ken wakora ibuku riu riandikitwo atiriri mwandiki andikite I would rather be a hungry dog that learns to the freedom than become a fat dog that is chained. Kaba ngoro ndi ngui hiju ururaga na we yathi ukira ngoro ndi ngui no runa ni njohe gikuni ondanyita tiara icho I would rather be a hungry dog that learns with the freedom than become a fat dog that is chained. No maguku no wathie rura twathi guthukuma no wathie ku no remi wathie wi muohe woho no ni aciari oigwa mwana urathia kihoyaga atende kwi professaira mwathani uhe wira ngiambia nigetha papa amenye tuwe unduirie. You are stupid. Nduri hindi uge compete na muciari waku. Now that one, is it spiritual, is it mental? Maundu mothe matwarana ni riu ri mundu akoragwo gutatu. There is body, there is the soul and the spirit. Riu ri gikuyu gitihotaga ku differentiate what is a spirit because what is spirit irauga ni ngoro no ngoro ri a part imwe ya body is an organ. No riu nigetha andu bataukwo ri he soul area ikoragwo na mutwe area ikoragwo na thought na conscience. You see that area Ngai arenda tugarurwo meciria maitu ni kiugo kia Ngai Romans 12:2 tutuike reprogrammed nigetha twicirie ta uria Ngai eciragia and togwiciria na ni ureciria negative
then mere itu tuheane ari igongona ri muoyo na ritheru na kijo as a man thinketh that is how he is uria wiciragia niguo gukorwo hana nikio meciria maitu ni marabatara mokera-ini na kiugo kia Ngai and positively na mere itu nayo tumihothe kwi Ngai ari igongona ri muoyo ritheru na ritikiriku na cio ngoro citu ri na rio bedroom ri tuminengere Jesu todo ngoro yaku wanengere andu people will hurt you. Definitely. We have so many people who are wounded. Matiri okire. And why when you read in Ephesians chapter 6 verse 10 irauga finally stand na warikia kurugama ri wihumbe matharaita ma mbara itharaita rimwe ria mbara ri the armor of war ri ni ngo ya witikio wikire ngoro-ini yaku tiga kwamukira maundu mothe tiga kwamukira maundu mothe no kwamumite kwi muciari tariu nie history yakwa tondu ndunjui wega ri ndari so hurt no mundu ria wahatire ni mundu ria least out very close my mother she hurted me in fact pastor ni twaririe horo wa riri wa kuhatwo ni muciari tukirora biblically even biblically ni twarorire hindi imwe twina mundu gwitwo Simon tukirora uhoro wa muciari wa Jakubu na Esau ahatirwo ni nyina nyina ritiguo mundu gwitwo Jusufu ri endirio ni aria nyina the people who are very close to you perfect tondu tariu ri ona iku ici ciothe cionekanaga ungicituiria muno ri citiuma kunene tari ona Jusufu ri endio ni Benjamin na Juda ri athie kuria gutuika housemaid ri mundu ria wamuaganirie muno nake muhati muno ni mutumia uria arutagira wira wetagwo Potiphar's wife. Little did she know that Jusufu agatuika muthoniwe tondu Jusufu Ngai amurathima mo promote atuika prime minister ahikirie Azonathi the daughter to Potiphar's. It's powerful. Wow. Kogo giko ndu menya kwina rucio right now ona thiini wa political line andu ni mahatanite kwi mundu wari na mamlaka oruraga akiraga andu tutikuhe bururi muici mundu ucio athiria kindamenjaga meciria mandu ni waratha bururi so ukiaria ciugo menya kwina rucio na riu mutungatirire how do we differentiate tumenya tirire undu ni spiritual kana ni mental tondu riu twacingiria ciothe hamwe ri our main topic was Njuragano eno ikuo. Is it spiritual? Is it mental? Wambere twambite kuragana spiritually. Tondu mundu akirekereria ciugo ciake ni aguthuire. Na mundu amenaga mundu ni tondu wa kindu gitagwo wiru. Na wiru ni kirathi kia muico utanatuika murogi. Twina rogi ingi muno. Jesus is the last class before you graduate to become a witch. And then, ukoraga tariu nginya betrayal. Most of the betrayals iria tukoragwo twina cio ciumaga kuri either your family, your friends, gutire betrayal yumaga gwitho yaku. Kijo, do you know what? Weak people revenge. Andu aria huthu ni merihagiria. You are speaking. Heka nyamungu onirie ndona wathe kana ndona benya kura ndiraruta horo ucio. Mutumia etagwo weak vessel. Riria watindikiriria mutumia ndari no hoti masculine ndari no hoti wa gukuhura ndangihota gugwika undu mutumia ucio hari agatua kwirihiria ona saitani ni akandika noti na maundu maria agagwika aikarathi ini oria tiriri uyu uri kenjo ici ndahota gucihuthira handu ini maundu maria andu mareka ri ona ngoma takimoi ona kiarake maka. I know. Now weak people revenge. Strong people ignore. Intelligent people let it go. Okay. One of the principles of a good living, whether we muhonoku you are a Muslim or whoever you are, is to let it go. Pasti ya kule oratora nayo na negakuraga because you reach a point whereby you start becoming desperate and gutire mundu raku understand. You see? We muire tu no atuika abused togo kugaga in marriage tiga wega ya kuteithio kihota ku negotiate aigiri ni megerete ngero na kana maka revenge ukona muire tu tabe araceria mundu uria aka revenge tondu ni ekirwo kiundu na niguo tondu tari ure is a friend he muthuri tukoretwo tukiaria nake mutumia wake they have been married for 27 years mutumia wake after 27 years ciana rire ironire wira riu ciana iwira ciothe ni ciathoma na iwira aroire mirigo arathi guthi gwake ri ona ndanathi ati kura uguo arari uhoro wa mahetia mekekire 10 years back na kuma hau nirio anjiririe revenge mission tondu agurire mugunda agiaka
agika maundu mothe koguo we araumire na muthuri ni mohanire ndeto icio muthuri wa miaka 20 twiriga gucemania nake ngimuhe lift na ndeto iria njirire ni ndeto ndito muno anjire umite Githunguri no ndaikaraga kuria mutumia akaikaraga ageire mucio ungi na guku Ngong'o akinjira muhunjia riria riothe ugutura ndukanorie mutumia kuria uma tono agakuhenia kiu ngemeria riu haha niho he gukurituhira akinjira mutungatiri ndukanaige urire waku hakuhe na ndirisha ndiuria nikina niho nyendete ngona gugikia na kariuaga akinjira mukaguo haria mukahitaniria hau niho agaguitira ona ndagagwitira mikora muthuri ucio aririe ukona tani mundu ena ruo araigira methaini wendegi iria riria riakinyirie kilo 500 mutumia na ni mundebura amekira nguo ndaihu ahoyaga mahoya manyoroku muno taikara kwa Ngai guku gagaicera sikira bwathiaga ni mundebura magina makugirika itari gubikara na kure na Jesu ona ni wohonoketie Jesu riu mutumia ucio ni athiri akigura mukwa agithondeka kirica muthuri akomari akomaga gathamia kanua wako wanjira ati muthuri ni akoragwo muchongi muno rimwe kiromo kinja riu muthuri uyu ri akoma kana nogete ni athamagia kanua riu mukake agako differentiate kwa thamia kwa kanua kanetoro kana rito athire thutha wa ndiricha akiharukia ngingo mukanda riu agicomoka na haria thutha akigucia mukanda na kwa gathe akihingura akiharukia mukanda gitinge-ini kio riri o agucia muthuri akararama agiuka agiciria nguo no ni yakwa ngui kinjo kuria tumia mena ruthuro ndage dress murume ta murume amwetaga ngui ona musevete ngui ya Kasarani oh god ani maciarite tugui mena tondu twana ni tugwitwa tugui riu ri muthuri ni amakire akiuria muka ukabanga kunjuraga kunjita ni saitani hindio mutumia ni ugambu na nikio mutumia nge harukwo ni ngoma ngwire makinjo harukwo ni ngoma ona no ahenanie tari kuhunjia arahunjia akiriraga mungirora mwone ona ni kunjuraga tiga ni inya ndinaguo moko maya no no ria hathiga andu to matire mona bara mucio cio ri ni maeherire muthuri akiuga ti uhoro ritho na ringi muthuri ucio athamire na agithama na ndendirie uhoro ringi wa mutumia. That is an extreme case. Na riu mundu to cio ungimuthaitha umuiguithia ati atumia ni ega kuri mundu wakurire akionaga ithe akihura mamu wao ni muiritu na iritu aingi aria urona matekuhika maraga kuhika ni tondu wa undu cio makuire they lived in an abusive marriage ukona ndangienda magathie naguo ati ona angikahika no wone mutumia ucio na atari no ndu aguthukira murume aenda gwika kiundu tondu anenda kwirihiria ni aririkana uria ithekaga nyina so riu ri thiini wa maundu maya ri ni kuri party ya mirerere ni kuri party spiritual na ni kuri party ya mental health onenge ya peer pressure ugatwarana na aguruki magakwira ukuraga ndu uhoro wa drugs naguo wi iguru muno wi iguru muno tondu riu ukindiri na mundu munyui wa bangire bangi affectaga emotional quotate tombo-ini wa mundu kona mundu ucio arakurora uguo taru to ucio urauga ati ndamutiga akiuma uyu ni bangi na bangi iri stage inya stage ya mbere mundu ajia bangi itarikire akoragwo na kiria na kaguoya akoragwo nako ndenda gwikania na hindi ru ni ndirikire ukonera kaguoya keho aikarite gutari mundu muthingu stage ya rikire ya keri ri mundu ucio ni urume ta hiti gutindu atangihura no akuhure no ahure andu othe yathie rikeire stage ya gatatu ri na witagwo withdrawal syndrome kweherera andu othi kanitho gaikaraga thutha ugeciragia ni uthingu no he kindu kiramuthenia ya muico stage ya muico na niyo crucial chronic na waterphobia kuona mai tu no ri auge ndemu ya thora-ini yauna ugora mundu utaretha bombe na karai stage niyo atamenye nyauga kiza ndemu mai ndemu ni yauna murite ya buru ndetha mbaga koguo na giko kire twaririe uhoro wake uri kimwe kirachangiwa ni bangi andu manyure bangi muno
Imari. Ndona producer witũ. Ndĩ handũ njĩrĩga gũthiĩ na Ikuru twathiĩ ũhiki. Igwe. Twathiĩ ũhiki. Rĩu ithuĩ twetereire mũhiki mathaa nĩ makirire ngĩũria mũndũ twarĩ nake mũndũ ndĩreciria nake okire ũhiki tani na twathiaga na kandi. Ngĩmũria hĩ na mũhiki nĩ aikara mũno. Nĩ ũrĩa anjĩrire. Mwĩrĩ ndũrĩ ũrakinya. We arona twĩ mathiko. Rĩu nĩ tũcio ũrona mũndũ ũyũ woja koyo ũraugaga twendie hiti na ciĩga cia oro ũcio wĩ gũkũ Kenya. Twĩna ũjokoyo wĩ igũrũ mũno. Nikereka njĩra rĩrĩ. Maime ana karai. No athiĩ henya atemete igana. Ndemu nĩ auna. Ũngĩona mũthuri waku mwĩ nake anjĩrĩria kuoya kamuco na cindiria nĩcio arakia nacio mwaki. Kĩora roga. Nĩcio arakia nacio mwaki. Atĩ ciakanaga wega. Twathiĩte kũruta mwarimũ ũngĩ haha Mathare. Twathiĩte kũmũruta augaga atĩrĩrĩ ona tiga mandagĩtarĩ magomete. Ingĩrĩ discharged. Rĩu atĩrĩ gũtumagaria aratumagaria kijo. Twakinya harĩa gate-inĩ rĩ. Nĩ kwaurĩte. Anjagia gũtaha maĩ. Ta tũtũ mũndũ angĩnyua tũkaga wega. Tucindiria na kamico ciakanaga wega. Ciakanaga wega mũno. Ndũre. Ndume irima. Nini ndona ta producer witũ. Atĩrĩrĩ, waikania na mũndũ. No mathira kweli. Matithire. Waikania na mũndũ bado ndumuria nĩ atwagera ndagĩka 5. Waikania na mũndũ ũrabangania gũkũraga nĩkĩ? Amwe matakĩmenya no nĩ makoragwo meranĩte. Wema. Muthenya ũmwe ngakũringa ngũrage. Rĩu mũndũ agĩkwĩra ũguo it should worry you. Eni. Ko gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ rũmwe agakũraga. Aca nĩ ũndũ ũkoragwo bangĩtwo nĩ ũndũ. Itiguo. Eni. Nĩ ũndũ mũndũ agũkoragwo akũbangĩirio ũguo na agakwagĩra bata. And I will say this Kijo. Na gĩtĩo kĩnene. Inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko. None of you will see the grave of the other person. Nĩ gũtaũra kau. None of you will see the grave of the other person. Ũmwe wanyu ndakona kaburi wa ũrĩa ũngĩ. Mũraherithania nĩkĩ? Wanyita? Rĩu live a good life na he kanyamũ ndonete ndiũ kana wonire ngathĩti-inĩ. Mũthuri ũikarĩte mĩaka 180. 108. Akĩũrio nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũre mĩaka ĩno yothe. Akiuga nĩ twahĩtania na mũtumia wakwa rĩ. Thiaga kilomita 5 magũrũ. Nake akanũmĩrĩra twakaba icio koguo gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na pressure. Ajoka akiuga marry the right person. Yeah. You think you have a wife, instead of a wife you have a knife. Pero aka tu nĩ gũgũthecaga. Oh God. A nagging wife. You think you have a husband, you got a handbag. O guaga mĩrigo. Na nĩ wathuri aya na no nyende mũthenya ũmwe tũrĩcia nawe athuri meho atumia mathiaga kwĩnyitĩrĩra ũkahikio nĩ mũthuri no nĩ acidic husband. Mũthuri ũtũrate na ihu na ndũramenya hirirwo nũ na agaciara andũ. Anyitĩte thigara ũguo nĩ ta nyoni na mwako hana. Kĩrĩa gĩothe kĩkuo nĩ kũhĩtũkana nakĩo. Number 2, athuri twetaga tũmĩbugo. That is parasitic husband. Tũchiwawa. Nĩ tũrĩ madifine. Nĩ tũrĩ madifine tũchiwawa. Tũchiwawa. No irio kaheagwo. No irio kaheagwo. Athuri angĩ twetaga rĩrĩ baby type of a husband. Atĩ mũkĩenda gwĩka ũndũ no oririe nyina. Mother, ngũragia tũgũciare mwaka ũyũ. Mami nĩ ũraigua ta ũrenda tũgũciare. Mother. Nĩ aranyimire gĩa kũrĩa. You see that? Na arĩa angĩ twĩtaga dry husband. Rĩtwa rĩake etagwo Kamau rĩa kũbatithio nĩ ndirĩ. Ndarĩ kĩndũ providaga. Nĩ athuri twĩ nao. Dry husband ndarĩ kĩndũ akoragwo nakĩo. Angĩ twĩtaga tourist husband. Atĩ na nĩ long distance travelers. Ndahota ku blend wega na mũka. People need to grow together. Na gũtirĩ ngwatanĩro ĩkũraga andũ me kũraihu. I know. Some men today are sponsors. Even the devil can sponsor. Etiguo. Ono hĩndĩ ũgĩsponsaga. So if you're a good man, no nginya ũgĩe na P thano ndĩcigwete narua. P number 1, provide for your own. Nyoka ndeithia tũcitaũre wega. No ngĩa kũ provide, mũndũ ũngĩ nĩ akũ provide. Number 2, protect your family. Number 3, become the priest of your family. We nĩ ũrĩhoyaga. Ũgaturagia maru. Arũme aingĩ matihoyaga. Kahe kangĩ gekwĩrwo kahoe nĩ ithe. Hoya na kwĩna ageni. Nĩ ũrakahoire. Thengiũ Jesu gatome ka Ngai. Airĩtu arĩa ndĩronire meno ithimo-inĩ ya ndadi ũmahe nguo. The man was humiliated.
ni ndona ta producer witũ atwĩra mathaa nĩ mathira na nĩ ndona ta mathira na ihenya mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩtĩkia atĩ mũtungatĩri we have a lot Kijo tukwaria megie society megie mũtũrĩre megie maũndũ reke tũtigage gũthondeka atĩ maũndũ mothe no kũhonoka na nĩ ndĩretĩkia nĩ tukwaria maũndũ macio kahinda gatarĩ kũnene na nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka o ndagĩka icio nini woka ndona producer witũ atwĩra mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgũcokereria na tuoka nĩ tũkaria that is just laying a foundation na thutha wa ũguo nĩ ndĩretĩkia atĩ ngũhe thimũ yakwa wenda ũnjĩte ngwenda ũhe mũthikĩrĩria wa Kĩtinjo official namba ciaku cia thimũ nigetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi no akwarĩrie nigetha tũcoke tũtirihe video ĩno namba yakwa nĩ 0723 24 1120 0723 24 1120 nĩ ndagwaka muno na nĩ ndacokia ngatho na nĩ njũĩ na mũthikĩrĩria witũ nĩ egwakĩka na nĩ ekũmenya o kaũndũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kĩtinjo official ngatho cia mwanya we wetĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya mahinda maya twarĩkia gũtiriha mathaa maitũ ndona ta mathira na nĩ mathira na ihenya mũno na ndĩretĩkia atĩ tweta Pastor Chama mũthenya ũngĩ nĩ egũka nĩgetha tũrĩ ĩyo Yuma tu Foundation na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũhe kahinda kangĩ gakũririkania ũhoro wa mweri 15 mũthenya wa ũrĩa twĩkaga dina itũ no tũtikũmĩka ta ũrĩa twĩkaga ta mũtugo rita rĩrĩ tũgũthiĩ harĩa Kenyatta Road gũcerera atumia a ndigwa na nĩgetha tũmahe gĩa kũrĩa na tũmahe kĩndũ mangĩrĩa rekei tũkenie ngoro icio ona ngoro tu no mũthenya ũmwe kana wiki ĩmwe makorwo matigũthiĩ kũrĩmia megũikara nyũmba marie kanyamũ na marĩhi nĩ ciringi 1000 tu na twĩna till number ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo hau na namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia ũngĩenda kũnjarĩria no twaranĩrie nawe namba yakwa nĩ 0722278742 0722278742 Ngai akũrathime na gwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ mwathani atũme riũa rĩa wega wake rĩkwarire na kũmenyerere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ shalom